Thank you muno mpendwa. Ngumugeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mũrĩega? Ona mwarega kũgeithĩka nĩ ndageithania mũrĩega? Thank you. Ngeithi itirĩ ũru ciendaga kũgeithĩkwo. Njĩtagwo Zakari wa Ndaro, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Na ũndũ wa gacia Ngai ngoragwo kwa Inoro Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa mataro ma wa Ndaro Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga nĩ ũndũ wa famĩlĩ ya JJ no atĩ mahinda-inĩ maingĩ marĩa tũkoragwo toguo tũrĩ nĩ twendaga mũno ũmũthĩ kwandĩkĩra maitũ rest in peace. Ũngĩrora andũ arĩa mandĩkĩte harĩa mandĩkĩte rest in peace. No nĩgetha ũmwĩre rest in peace hĩndĩ ĩyo akuĩte rĩrĩa arĩ muoyo nĩ ũramũhete thayũ. Rĩrĩa mũndũ akuĩte tigwo abataraga thayũ, ta ũrĩa abataraga thayũ rĩrĩa muoyo. Ndũkĩrĩa mũndũ ũcio mũrigainie heaga thayũ. Na nĩ ndainũka. Njĩtagwo Charity Waru aka The Celeb na ndagethaga kũrĩa gwa CWC TV. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Woi joera ikongo. Mwathani agocwo. Thank you. Bishop na clergy, mheshimiwa na family ya Bishop JJ. Ni njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa thiĩte na mbere na gũtũhe mahinda ma gũcakaya na family. No ngaruye nĩ ũgũkira njarie mũkũrũ. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ nĩguo ndakorwo ndauga na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM breakfast kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 o mũthenya nginya ũmũthĩ na rũciũ no Saturday ndathiaga. Sunday ngakeroka kwa rũcinĩ ningĩ thinacara nginya thaa 4 na nĩngenaga nĩ tondũ wa wĩra ũcio Mwathani aheire wa kwaragia tu ngarĩhwo kwanja ngaria Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya o rĩngĩ tondũ ndĩrarĩ haha mũthenya wa Monday kwĩ family ya Bishop JJ na nĩ wega Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe gĩa gũtũma twĩcokere ndiĩ kana wecokera ta niĩ Bishop Muthe. Atĩ maandĩko nĩ maugaga gũcakaya mũciari nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo na kau nĩ kaũndũ ka Ngai nĩ gũtũma ũrĩa ũrathimĩtwo na mũwao arĩ oho kana mũciari wake arĩ oho kĩmũkũngũĩre mahinda maya eho. No mũtungate, no mũmenyerere, no mwende, no mũrorage. Mwathani arogocwo. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kwa Bishop o rĩrĩ mama wao mũrwaru na ndakorire ethĩ ũndũ ona ndaumire bedroom kũngeithia na ndiamũtwĩrĩire. No nĩ ndamenyaga ũhoro wa gũikaraga ũkĩiguaga mamu wanyu agĩcakaya akĩmũru ena ruo nĩ kaũndũ karitũ. No tũkũmahoera ũtugi wa Ngai, ũtugi ũrĩa henagwo nĩ Ngai wiki ũmaigane tu we na arĩa maciaranĩirwo nake. Ndauga njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na Mbũrũ ti baba, Mbũrũ nĩ mũthuri wakwa eharia. Rũrũra matu wega mũndũ kwĩganithia na. Thank you. Ngai aromũrathima na wĩra ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũruta mpendwa nginya mũthenya wa Tuesday tũrĩkie ndeto ĩno. Na kaũndũ kageni kangĩyumĩria mwende twanĩrĩre mũtihingĩre irio mũikare mũgĩtũheaga ũhoro ũcio. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ndungata ya Ngai mũturi wa mũino na mũtangĩrĩ gwĩingĩrĩ kũmwĩra na ndũgamĩte haha na capacity yakwa ta mũrata wa Bishop JJ tondũ twaine nake nĩ tũtirithanĩtie mahinda maingĩ mũno ona mũrata wa my brother haha mũtungatĩri Bwana Saitoti. Mũgĩe na thayũ mũmĩrĩrio nĩ Ngai na nĩ tũramũhoera mũno na wega wa Ngai ũmũigane mahinda maya maritũ ona thutha wa kũhurũkia maitũ nĩ mũrarutire wĩra ũrĩa ũragĩrĩire. Rĩu etererai nake Ngai nĩ tondũ twĩragwo tũtĩe aciari aitũ kĩrathimo kĩnjĩra na mũtũre mũno matukũ maingĩ ta matukũ maya maitũ aratũrĩte na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtũrie na atũtũrie na ithuĩ angĩ othe tũkĩte nĩ wega twĩririkanagie hingo ciothe. Rĩrĩa tuoka mũcemanio wa macakaya ũmũthĩ nĩ kwa Bishop Dr. JJ na Bwana Saitoti na arĩa angĩ rũciũ tũtiũĩ nĩ kwao. Maandĩko Wahibrania 9:27
Maugaga nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ gũkua rita rĩmwe thutha ũcio nĩ ituĩro. Koguo ũhoro wa gũkua wĩho na ũhoro wa ituĩro wĩho. Wĩceke ta mũgathoreki ũrĩa ũragia. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũirwo nĩ mehia. Na makaina gũkua no mũhaka tũgakua no kĩũria kĩnene. How will you be of an idiot? So ũkĩikarage ũkĩyũragia ũguo na ũgĩthagathaga nĩ mũthenya ũcio wa ituĩro. Nĩ kĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani ngoragwo kwa Inooro thaa 7 nginya thaa 9 Monday to Friday, Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4, na ningĩ no thomaga imenyithia cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na imenyithia ciĩkuo kwa Inooro radio ũndũ ũmwe na television, na mũkĩamũkĩrwo na pole citũ family kuma kwa Royal Media Services. On behalf of my bosses, JJ turutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno makĩria, akĩyathi na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, na inyuĩ mũmokeire mũngĩkagĩa na ũndũ ta ũyũ Ngai akamũtũmanĩra. Shalom, shalom, shalom. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, amarĩtwa ngĩtwo Tũnikei, na nĩ wega nĩ gũka kũmĩrĩria family ĩno o ta ũrĩa tũkĩte, na njoke njuge mũndũ ũrĩa wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakatĩra nĩ agakundio. Koguo we ũkĩte menya atĩ igai rĩaku rĩrĩ ho. Tũcemanagie nawe mitambo-inĩ ya Ushirika TV, tabarĩra ya kũrikĩra he Jehova o kĩroko o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 2. Nĩ njokaga kũria ũhana atĩa, gwatinda atĩa, ngakũhoera mũthenya mwega ũgatindia thayũ. Koguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Betty wa Macharia, na tũcemanagia nawe thĩinĩ wa Gĩthima Television every Monday to Friday kwambĩrĩria thaa 4 gũthiĩ ũguo nginya thaa 7, naguo Jumamothi ũtukũ tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria na mũgathe JJ Gĩtahi. Ndĩ incapacity ya kwaria on behalf of Gĩthima Television, heane ndũmĩrĩri ciakwa mwene cia macakaya na cia Gĩthima TV. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrana the announcement na gwĩka mentions harĩa tũngĩhota. Hena mũndũ waririe ciugo cia mwanya akiuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa wĩkagĩra we mwene nĩ makariganĩra, but the things you do to other people, maũndũ marĩa wĩkagĩra andũ acio angĩ, maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ makariganĩra. Ngĩquote Bishop JJ akiuga ũngĩingĩra thĩinĩ wa malls nene, ũingĩre mathibitarĩ ona kana makanitha-inĩ, nĩ ũkoraga kwĩna gĩbaũ harĩa ũkĩingĩra atĩ nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Bishop Jackson Ole Sapit, nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Njoki wa Mburu, nyũmba ĩno thibitarĩ ũyũ thukuru ũyũ warugũririo nĩ Ng'ania. Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ, na tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra thĩinĩ wa ibaũ icio rĩ, nĩ kaba ũngĩka kaũndũ kega kangĩhutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ kandĩkwo thĩinĩ wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na wa Shosho Dorcas kwĩna maũndũ maingĩ mũno arekĩte marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa ngoro cia arĩa maramwendete. Ngai amũrathime na thank you so much. Asante sana, mahũrĩre rũhĩ atangathi othe tũrutĩire wĩra mwega mũno na Ngai amũrathime mũno. Menya mũrage acomoka kũ nĩ ngwendete atũgeithie, no handũ-inĩ hake rĩu reke ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Njĩte Ngaro ya Junior haha tondũ ena ndũmĩrĩri cia atũmĩtwo twahotwo kũheo bathi, na tondũ rĩu no gũkuhanĩrĩirie na maguta mũno atwĩtire seneta atũgeithie kuma hau gwĩta Karangũ. Mũtikĩhũrĩre Ngaro ya rũhĩ no nĩ anenehire rĩu nĩwe twĩtaga atwĩtire atongoria, na ũgaikara wĩkĩrĩte kagoti tondũ ndagĩka o yothe no ũhobanĩrio na ndũkĩrĩ mũruo no ũguo hana. No out of experience rĩ ekagira igoti no gũkĩoke ũndũ rĩu ningĩ ũigue nĩ wetwo ũguo, na ũmenye mũndũ ena igoti aigagĩrwo gĩtĩ wega ndangĩrũndwo. Hĩndĩ ĩyo warũndirwo nĩ ũrĩa wehumbanĩtie, mũndũ ũrĩa waikarĩte hau thutha waku akĩonaga mũndũ wakareke ndĩkehererie gĩtĩ tondũ no warĩ na thuti, mũndũ nĩ angĩarũndirwo basi
Ekagire kanda gekagire. Ekagire kanda gekagire. Wekagire thuti muthuri. Muri ahuriro ruhiro wega nitukwendete muno ngai Jesu. Ketore cia mari ruhiro wega. Cia makoro muhuriro ruhiro wega. Njokagire githae ngatho ona ndi wa kiama kia UDA na githae thiini wa kiama kia Jubilee ni hari mawaitha maingi muno ndahoyaga githae ndamuragia haha thiaga atia na no muthi githae no andeithagia kumenya uria thirikari iyo tungithukuma uria nake bethi atia kanjira ndekago na andu akwa makahuna riu nani no ngikigeragia no hindi ndirakiruta sawa titurambia wega urena githae ruhiro wega wa mbere ndengio muno ni gwitikira guka kumiriria murata wakwa na mutungatiri wakwa na bishop wakwa mundu gwitwo Bishop JJ ngai amurathime muno muri andu a bata muno ngeithio ucio muriganitie umwire we mundu wa bata muno mugeithio tari na makoro mwire we mundu wa bata muno Joke njire mpendwa nyuma na igoti Karagu ni muira na Karagu mana rio twatinda na munini wa mutongoria wa bururi mathiko kundu kugwitwo mukuru-ini mababa wa murata witu ugwitwo niria kiura Major Dom so nikuo twatinda riu ria gikinya twakiuga guku tutikane na igoti tututhiaka wega gwenda gutengera na ihenya heane rambirambi ciganona cia tongoria a amwe aria tuma nao kou na gucokerwo hari iguru iria ndiraheanite imwe ciacio nigetha aria meguko makinyirie ati ni nginyu na ingi ao twikirie ko nao ati muthenya wa Sunday ni magoka memorial kundu gugwitwo priesthood kuria kwa Bishop JJ mutiki mauri ruhiro ngero wega gucokera kiambiriria cia mundu gwitwo CS Moses Kuria ndiraheanite ringi cia mundu gwitwo PS Muthoni wa health no ndiraheanite Mheshimiwa George Kaiburi mundu gwitwo wa Mumbi ni mubunge wa kuria Mathira mundu gwitwo Betty Maina women rep wa kundu gwitwo Murang'a na still mundu gwitwo Senator Medho na thengi ni guka ndiraheanite orera njirite njuge so mundu gwitwo KJ wa kundu gwitwo Dagoretti acio mothe mundu gwitwo wa Muratha women rep wa Kiambu County mundu gwitwo John Kagucia na wa kundu gwitwo te kundu guku gugu twatinda mukuru-ini mundu gwitwo Mheshimiwa Kanini Kega onake na mu expect muthenya wa Sunday tuthiete na mbere mundu gwitwo Deputy Governor wa Nairobi mundu gwitwo Njoroge wa Mushiri na mundu gwitwo Governor Sakaja Governor witu wa Nairobi no hau ndage na request kuri Governor Sakaja ndamu request muthenya wa mathiko agituteithia namba 10 ithuĩ ta committee no tukene muno ĩrĩa ũtihega tikihora rũĩ ũkorwo nĩ hega so arĩa makĩrĩ ũiguano nake magĩkĩongerera cumbĩ handũ hau no hakorwo he hega muthenya wakwa wa mami nyaheire bathi 10 cia ngui iria arata akwa na family na tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Thubukia na still ndamu request bathi 10 cigakua andũ kuma harĩa priesthood nigetha cimatware kũndũ gũgwĩtwo Karau muthenya wa Tuesday ikitikire kaiwa riu no ngene muno chairman ni akoretwo official ihinda ritari haraya ana tuko chairman na githio kene muno titikiria njite mwathi wakwa na mwanata wakwa nyendete muno ciugi ni Senator wa Nyandarua